President wari wa Amerika na wari gweta kuna muthuriti Abraham Lincoln akiuga moisho na thutha wa maundu mothe miaka ĩrĩa ũtũrĩte ndĩkoragwo ĩna bata ona hanini ĩndĩ kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ mũtũrĩre waku na ngoro iria wanahutia mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ndĩrakũngũĩra ũtũũro wa mũrata wakwa kũna mzee wa kazi na njamba ya mohoro Kihara wa Gathua. Ngĩambĩrĩria ciĩgiĩ gũciarwo gwake niĩ njĩtagwo Anthony Mogo. Kihara wa Gathua aciarirwo Garissa District Hospital kũrĩa mwena wa Wajir mweri 23 wetano mwaka wa 1977. Aciari yake ni retired police officer Francis Gathua Kihara na mũtigaire Catherine wa Geshi Francis. Maciaranĩirwo na catechist Nicholas Waihenya, Honorable Lilian Wajikwa Francis, Lois Wagoi, Teacher Margaret Nyaguthie, John Kahio wa GTN TV, Mo Gathua Bahati, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wagare na Francisca Wahu. Son-in-law wa Joseph Kafuro na Eva Wajiro, Francis Karogo na mũtigaire Speranza wa Geshi. Ne brother-in-law wa Ng'ang'a family, Kararo's family, Kimani's family na Moiro's family. Ota Jesu mzee wa kazi ni akorire akiendagwo nĩ Ngai onando na haha akĩambĩrĩria kwamba kĩondo kĩa mũtũrĩre wake akĩingĩra gĩthomo kĩa 844 na thutha ũcio akĩingĩra gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ. Ici nĩ na mwarĩ wa nyina mũheshimiwa Wajiko Lilian wa Francis. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Kameroi Primary School mwaka wa 1983 nginya 1989 kũrĩa acokire agĩthamĩra cukuru wa Government Primary School nginya mwaka wa 1993. Mwaka-inĩ wa 1994 nĩ aingĩrire cukuru wa Mũgũnda Secondary na agĩthoma mwaka ũmwe. Agĩcoka agĩthamĩra cukuru wa Government Secondary kũrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa Form 4 mwaka wa 1998. Arĩkia mathomo ma secondary nĩ atuĩkire catechist kanitha-inĩ wa Kameroi Catholic Church nginya rĩrĩa aingĩrire college ya gũthomera ũmemerekia ya Consolata Institute of Communications and Technology CICT mwaka wa 2001. Mzee wa kazi ta ũrĩa aroĩkaine nĩ andũ aingĩ rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia ararĩ mũndũ mwĩrutĩre wĩra. Ndeto ciĩgiĩ ũruti wake wa wĩra ũranengererio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũthomi wa mohoro wĩkũranĩire Njoki wa Waime. Mzee wa kazi ambĩrĩirie wĩra wa ũmemerekia ceceni-inĩ ya Kenya Broadcast Corporation mwaka-inĩ wa 2002 o nginyagia mwaka-inĩ wa 2003. Agĩcoka agĩthamĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services arĩ mũtangathi na ceceni ya Inoro FM. Thutha ũcio nĩ anenehirio na agĩtuĩka mũrũgamĩrĩri wa rũhonge. Rwa mohoro thĩinĩ wa ceceni ĩyo nginyagia mwaka-inĩ wa 2018. Mzee wa kazi marĩ ũnyitanĩri na Mũnyĩrĩ Gathua nĩ mahingũrire kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ Animal Feed mwaka-inĩ wa 2000. Thutha ũcio nĩ acokire kĩambĩrĩria ceceni ya Iganjo FM arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene. Agĩcoka agĩthamĩra ceceni-inĩ ya Kayo FM kũrĩa ararĩkĩrĩirie. Kihara wa Gathua ta ũrĩa aroĩkaine mĩtambo-inĩ ya ceceni cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ ateithĩtie atangathi aingĩ na andĩki a mohoro gũtuĩka andũ megatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thimo 18 mũhari wa 22 rauga mũndũ ũrĩa wĩgĩagĩra mũtumia nĩ agĩagĩra na kĩndũ kĩega na nĩ gũtugwo atugagwo nĩ Jehova. Mzee wa kazi nĩ aiyũkirie rĩtana rĩrĩ na ũritũ na akĩhikania. Ciĩgiĩ kĩhiko gĩake ũranengererio nĩ mũndũ mameremereketie nake thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM mũndũ wĩtagwo Tabike wa Kamejo. Kihara
Kihara hederia akinyirie miaka yake ya kuigira muciĩ nĩaikagirie maitho ũrĩa anake marĩ ikereka rĩu maikangagia na magĩcemania na nyarari ya wethe wake nĩyo Janet Wangui. Thutha wa maũndũ na mĩbango kwagĩrĩra kũrĩ mweri 5 wa gatano mwaka wa 2007 makĩhikania kĩhiko gĩtheru kĩrĩa manyitithanirio nĩ Father Romano ũnyitanĩri-inĩ wa mabatha angĩ. Kĩrĩ ta kĩrathimo kĩa ngwatanĩro ĩno nĩ marathimirwo na ciana ithatũ nĩcio Reagan Gathua, Victoria Wangeshi na Gabriel Kaburu. Miaka 17 thutha ũcio njamba ĩno nĩonire nĩ wega yandandũre nyũmba yayo na nĩguo yacemanirie na mwendwa wake Catherine Njabi na makĩhikania kĩũgĩkũyũ macũngĩrĩra ngemi inya ikiugwo kuona atĩ nĩguo aciarĩtwo kana ga kairĩtu marĩ hamwe magĩgeta Mikaela Wangeshi. Nĩ mama wa Mark Fidel Kimani, Precious Wairimo, Lynette Wangeshi, Chantel Wajiko, Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Taira Wangeshi, Chantel Wajiro, Leila Imani Wangeshi, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua na Martin Kihara. Mzee wa kazi nĩyũkĩtie ndogo yake na Ngai na njĩra ĩkũranĩire kũrĩa kaingĩ na kaingĩ akindagĩra kanjĩra niĩ ndĩ mũgatoreki kũna ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio wake ũranengereria ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mwandĩki wĩkũranĩire wa kaunti ya Nyeri Theuri wa Mbogo. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua tũrĩte arĩ mũkristiano mũrũmu wa kanitha wa Gatoreki na thutha wa gũthoma kĩrĩra nĩabatithirio tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka wa 1989 nĩ Father Romano Philippi wa Mũgũnda Parish. Akoretwo arĩ mũrũmu wa kanitha wa Queen of Apostles Kasarani na St. Lucia Parish Mebre. Akoretwo arĩ moderator kuma mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2023. Ararĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wa Ngai mũno harĩ waki wa makanitha. Ndwari mzee wa kazi Kihara wa Gathua akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia June mwaka ũyũ rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital, thibitarĩ-inĩ wa KU, thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital kũrĩa ningĩ ararigitagĩrwo akĩinũkaga. Kũrĩ tarĩki 21 mweri wa 9 mwaka wa 2024 nĩ ahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral kũrĩa akoretwo akĩrigitwo thĩna wa gĩthũri wagwa platelets ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirwo nĩ lung cancer. Ona thutha wa arĩa maramũrigitaga kũmũtangĩkĩra nĩ ahirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2024 thaa 10:27 cia rũcinĩ akĩhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ atiga endo ake erĩ Janet Wangui Kihara na Catherine Njabi Kihara ũndũ ũmwe na ciana ciao 4. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 mũhari wa 25 nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ muoyo, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo. Uruka thayũ mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Rĩu tũthomero rũgano rũrũ na rũthiomi rwa kĩngeno nĩkĩo gĩthũngũ na mũratawe wa hakuhĩ na ningĩ mũmemerekia wetagwo Muthi the Voice. Martin Kihara Gathua was born in Garissa District Hospital in Wajir on 23rd of May 1977. He was the son of retired police officer Francis Gathua Kihara and the late Catherine Wangeshi Francis. He was a dear brother to catechist Nicholas Waihenya, Honorable Lillian Wanjiko Francis, Lois Wangui, Teacher Margaret Nyaguthie, John Kahio of GTN TV, Gathua Bahati, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wangari, Francis Kawahu. He was the son-in-law to Joseph Kafuru, Emma Wanjiro, Francis Karogo, and late Speranza Wangeshi.
He was brother-in-law to Kaburu's family, Nganga's family, Kararo's family, Kimani's family, and Moiru's family. Education. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua started his early education at Kameruni Primary School in 1983 to 1989. Thereafter, he transferred to Gobit Boarding Primary School in 1993. In 1994, he enrolled in Mugunda Secondary School for 1 year, after which he transferred to Gobit Secondary School and sat for his KCSE in 1998. After his KCSE school education, he became a catechist in Kameruni Catholic Church, and in 2001, he enrolled in Consolata Institute of Communications and Technology, CICT, for his journalism course. His work. Mzee wa kazi started his media career in Kenya. Mzee wa kazi started his media career in Kenya Broadcasting Corporation, KBC, from the 2002 to 2003. Later, when he joined Royal Media Services as a presenter at Inoro FM, he was promoted and became the head of news department until 2018. Mzee wa kazi, together with Monyere Gathua, started an animal feed processing company in 2019. And thereafter, he opened a radio station, Iganjo FM, where he was a general manager. And he later joined Kayo FM, where he worked until his demise. Kihara wa Gathua, as he was known to many vernacular Kikuyu radio stations, helped support many young and upcoming radio presenters. Is married. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua met and married the love of his life, Janet Wagoi, in holy matrimony on the 5th of May 2007. They were blessed with 3 children, Frank Regan Gathua, Victoria Wangeshi, and Gabriel Kafuro. Later on, he met Catherine Jabi and married on Kikuyu customary law. They were blessed with 1 child, Michaela Wageshi. He was uncle to Mark Fidel Kimani, Precious Wairimo, Lynette Wageshi, Chantel Wajiko, Prince Miles Gathua, Eliana Nyada, Tyra Wangeshi, Chantel Wanjero, Leila Imani Wangeshi, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua, and Martin Kihara Church. Martin Kihara was a staunch member of the Catholic faith. After catechism, he was baptized on the 2nd of March 1989 by Father Romano Philippi of Mugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles, Kasarani Church, and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee wa kazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year, when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital, where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was diagnosed to be lung cancer. Doctors worked tirelessly to save his life, but his health deteriorated and succumbed to illness on 13th of October 2024 at 4:27 a.m. He survived by his wives Janet Wagoi Kihara and Catherine Jabi Kihara and 4 children. Jesus told her, "I am the resurrection and life. Whoever believes in me, even if he dies, will live, and everyone who lives and believes in me will never die." That is the verse from John chapter 11, verse 25. Naru ni rúgano rwa jamba ya mohoro mzee wa kazi Martin Kihara wa Gathua tore wareherwo ni thuna ciake matongoretio ni theuri wa Mbogo kuma kaunti ya Nyeri. Muthi the voice ucio warike guthoma na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Mheshimiwa Lilian Wajiko Francis Joke wa Waime na our master of ceremony Tabike wa Kamejo ni jitagwo Ephraim Anthony Mugo. Asante sana, tuwapigie makofi mazuri. Kona tuwatomete iguru ya kwa mbeca riu irorete kwarahuka mugambo ucio ni njui wanawigua ni njitagwo mzee wa kazi Kihara wa Gathua, na kwa miaka mingi akoretwo agigutamburukiria mohoro kuma ceceni-ini mwanya mwanya matumo ma mohoro na
kunyite ugeni muthikiria wa ceceni ya Kihoto FM. Riu Kihara wa Gathua ni ahurukite Martin Kihara Gathua. Matemo mage ona ciara tha ithatũ ciniro Ngai waheanire na nowe wacokera arahuruka horo Martin Kihara uma na wigirereki tugakuharira mohoro o kuma rururu gitema o nginya gikiria nyoni nie njitagwo Kihara wa Gathua really bas ucio ni mugambo wa Kihara wa Gathua leu ihinda riri ndenda gucokeria Patrick nigetha tuigue tributes. Thank you. Tureketie kuigua rugano na thiomi cieri Gikuyu na Githungu. Riu tukuingira thiini wa tributes toria cihaririirio na igabango na tribute cia mbere tukwenda gwita mutumia wake